Hogororo-ini cia rũĩ rwa Nairobi gicigo-ini gia Sarang'ombe Kibera, aikari marĩ mĩhang'o-inĩ ya kũgeria gũcokanĩrĩria indo ciao, kũrũmĩrĩra mũiyũro mũnene ũrĩa ũrahũrire gicigo gĩkĩ. Gatagatĩ kao nĩ Maureen Olo, ũrĩa nyũmba yake hamwe na indo ciake ciothe irakuirwo nĩ maai. Venye ilianza tulijua tu maybe tutachota maji na tuendelee tu hivyo. Sasa tukaona inazidi kidogo, kama bado tunaangalia venye tunaweza toka. Mlango ilikuwa ishajaa na maji, maji ilikuja once ikaipiga na pressure ikajaa. Sasa tukashinda venye tunaweza toka. Sasa tunapiga nduru na hapo ndani hakuna mwenye kusaidia, juu hapa pali tungesaidiwa pia kulikuwa kushaja. Igoro rĩa hathara ya indo ciake, Mutumia uyo arĩ na kĩeha gĩa kũrwo nĩ mũrata wake ũrĩa marahobanĩirio hamwe nake nĩ mũiyũro ũyũ, na ũrĩa ũrathererio nĩ maai akinyĩrĩte mwana wake wa ũkũrũ wa mĩaka 12. Sasa nikabaki nimesimama hapo kwa ukuta na watoto watatu. Venye aliona huyo wake mwingine ametoka, akajaribu kumwambia, Christine, shikilia hiyo mti. Huyo mtoto kwenda kushikilia hiyo kijiti ikavunjika na yeye ndiye akapita hivi akienda. Sasa venye huyo mamake aliona yeye pia amepita akaenda, akasema, Maureen, mtoto wangu anakufa. Ilibidi tulitoa stage mzima ya pikipiki. Wakazunguka hivi wakatembelea juu ya mabati kwa ungeweza kutembea chini. Juu penye maji ilikuwa na hiyo standard maji ilikuwa naenda nayo ilikuwa juu. Ona gutuika mwiri wa Mutumia uyu ni urashokire kuonekana, mwana wake nginyagia riu ndari aronekana gugikuo aya gukorwo arathererio nginyagia demu-ini ya Nairobi. Aikari marorota waki wa farafara uria urathii na mbere mitani-ini tukuma haha makiuga korwo karabatiria ciho ni njarie kuigana matingirakorirwo ni thina uyu. Taka ilienda ikafunga ile kalifat na maji yakaweza kuwa na backflow, alafu yakaweza kuingia kwenye nyumba za watu na maji, mvua ilikuwa mingi. Ukiona pale mbele kalifati ni kidogo sana na maji yaingeweza kuvuka. Kwa ihinda rĩrĩ aikari aya ni mataritwo kwehera gũkuhĩ na rũĩ rũrũ kuona gũtingĩmenyeka ũrĩa gũgũikara gwathiĩ na mbere kura. Thutha wa mũrurumo mũnene wa riũa, mbura nĩ ĩretereirwo na ĩgetererwo na njĩra nene. No nĩ ũndũ wĩ kĩeha kuona gũkũ gĩcagi-inĩ gĩa Sarang'ombe Kibera mbura ĩno ĩcũngĩrĩirie gũtuĩka kĩeha handũ ha kĩrathimo. Mwena wa Jonathan Ngeno Langata, turakora Muturi na Mutumia wake marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũcokanĩrĩria indo ciao thutha wa mũiyũro kũhũra na kũmomora nyũmba yao. Nĩguo tũrambĩrĩria kũigua mbura ya ira, na nĩ mahinda ma tũkoretwo tũgĩetereire mbura. So kwoguo no tũrakĩigua tũkĩenda mbura ĩgĩke atĩa, na nĩ tũkoretwo tũkĩmĩeterera. No rĩu mbura ĩyo nĩ ĩrakĩrĩirie kuura na hinya mũno, na thutha wa kahinda gatarĩ coho tũrambĩrĩria kuona maai mambatĩrĩte. Ti rita rĩa mbere maai kũingĩra nyũmba-inĩ yao, amu nĩ mekoretwo o ta haha mwaka-inĩ wa 2015, no matiathire hathara ta ĩno. Aiguire tarĩ mũripũko wa bomu. Maai maragĩũka maragũithia rũthingo, perimeter fence, nayo ĩragwa ĩrokera akĩgũtha nyũmba. Kwoguo flood yothe kana kĩguo gĩothe na maai mothe ma na iria maragĩũka thĩinĩ wa nyũmba, kwoguo marathũkangia indo ciothe iria tũkakĩre nacio. Nyũmba igĩrĩ iria irĩ itherero rĩa ĩno yake onacio nĩ iraingĩrire maai, no arĩa makomborete magĩcagũra gũthama Mutumia ndarĩ na wa gwĩka o tiga gwĩciria ũrĩa angĩcokanĩrĩria ahote gwaka mũciĩ wake werũ. No ihoya rĩake nĩ kũrwo rũhonge rwa thirikari rwa mĩako NHC no rũmateithĩrĩrie ũrĩa mangĩona kĩhonia gĩa thĩna ũyũ kaimana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.